Njĩtagwo Gabriel Mugo. Gũkũ twĩ Stenmark Gardens. Gũkũ nĩ Animal Park, Stenmark Animal Park. Niĩ nĩ mũmenyereri wa nyamũ gũkũ in the park. Animal Park ikoragwo ina nyamũ mĩthemba mĩingĩ ta ndutura kuma different countries. Twĩna snakes kana nĩcio njoka mĩthemba mĩingĩ, different varieties cia njoka iria ciĩna thumu na iria itarĩ thumu. Ona njoka ĩrĩa nene mũno in Africa twĩnayo python, twĩna thungura, twĩna cheetah, twĩna lion, llamas iria ciumĩte South America, ona crocodiles, waterbucks na ostrich. Unaona hii karibu kutoa skin, kitoa itabaki kama hii. Ile imesafika. Nginya maitho nĩ maronania mena kĩhoiti gĩa kĩrĩa. Sababu ina shade kutoka kwa macho. At least ni gũkũ institution ĩno nĩ ya learning institution, na rĩrĩa ageni moka nĩ magĩaga na chance cia kũnyita nyamũ ta njoka, no ũrũmbica na snakes, no wĩkĩre ngingo kaũrwo mbica nayo, no nyite ona cheetah kaũrwo mbica nayo, no nyite tũnyoni tũngĩ twĩ hau kuma Australia na tuo kaũrwo mbica natuo. Na no gũthoma maũndũ maingĩ kumana na ma nyamũ iria twĩ nacio na llama no ũrwo mbica nayo, na no learn more maũndũ maingĩ marĩa andũ matoĩ makonainie na nyamũ. Nyamũ nĩ ciũmbe njega cia Ngai na nĩ tũbatiĩ gũcimenyerera na gũ take care of them. Koguo nĩ passion ya kwenda nyamũ. Ingĩenda kwĩra andũ ti wega gwĩka poaching, na nĩ tũrarũa na poaching mũno. Tũbatiĩ gũ-conserve nyamũ. We should conserve animals, tũgũciũraga. Ona akorwo nĩ snakes tũtikorage, we just conserve them. Ũndũ wa mbere nĩ ũthaka, nĩ twanina ũthaka, nĩ twacima their right. Na ona tũkanina nyamũ imwe ciana citũ itigamenya nĩ kwarĩ na snakes, nĩ kwarĩ na lions, nĩ kwarĩ na cheetahs. Na nĩ ũru mũno generation iria ciũkĩte itakũmenya what we had before kana kĩrĩa nyamũ iria tũkoragwo twĩ nacio in our country. Stenmark Gardens, Karen, Mukoyeti Road, next to Sitam. Nĩ tũkoragwo na mũkawa, twĩna swimming pool cia kũtubĩra, twĩna animal park kũndũ andũ mangĩona nyamũ mĩthemba mĩingĩ mũno, twĩna amusement park kũndũ ciana ingĩthakĩra,